tuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia e Bwana, utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa. Enda nasi tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Hambaralia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maruo mathĩno, rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria moritũ mathĩno. Hambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maruo mathĩno, rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria moritũ mathĩno. Hambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maruo mathĩno, rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maruo mathĩno. Hambararia ngoro yakwa, hambararia hote gũtooria maruo mathĩno, rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, rurumũkia hote gũtooria mathĩna mathĩno. Mwathani wakwa ndorĩra harĩwe, nĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa hĩndĩ ya gĩkeno, wanaikara na niĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ. Mwathani wakwa ndorĩra harĩwe, nĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa hĩndĩ ya gĩkeno, wanaikara na niĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ. Hambararia ngoro yakwa Mwathani, hambararia hote gũtooria rurumũkia rurumũkia, hote gũtooria mathĩna mathĩno. Usa Jehova we ũtooragia kĩũria, nĩingĩhoya ũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga
kaga wega kore usa Jehova Vetora ya keoria Neya hoya Olia keoria Nora kanie Etigandere Nasugo teraga Mode meke kaga Koa vega kore Hambararia Engora yakwa Hambararia Madena madeno Urumokia Gora yakwa mwadani Ote votoria Madena madeno Mwadani agoswa. Thank you Jesus. Reke tuthathaie Ngai witũ. Mwathani wakwa ndorĩra harĩ we nĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara naniĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana naniĩ Mwathani wakwa ndorĩra harĩ we nĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa hĩndĩ ya gĩkeno wanaikarana na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana hambararia hamara yakwa hambara otegotaria marito rurumokia rurumokia otegotaria hamararia hamara hamararia otegotaria rurumokia rurumokia otegotaria hambararia Father, lift our spirit and our heart. Lift our heart, Jehovah, that is what we pray. The heart that will call you more into Madeno. Rurumokia. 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 Hatagotaria. Namadeno. Usa Jehovah. Veotora ya keoria. Neya haya Olie keoria Norekanie Keziganere Nasuo Moreme kekaga Makeka Hamararia Hamararia Jehovah Gorosito Rosimerone Hamararia Mwanani Neguatora Oh Father, we worship you, Jesus. Harurumokia. Rurumokia, rurumokia. Rurumokia, Baba. Hafarurumokia gorosito. Oya kanyaga kwa odie bere yanga yomohere. Because we know this is the day of Pentecost. Farurumokia. Kyuki hana tagi yako mire nagege kuwa.
Mwathani rumokia muthenya wa mothe reke revival yaku Ngai haroroke reke wega waku tuikorokere Mwathani rumokia netoragotea Jesu you are sending of the Holy Spirit medicine you are the revival Father we worship you this morning we worship you this hour we glorify your holy name Jehovah because you're mighty because you're loving King of all glory Mwathani rumokia gorocia thuri rumokia gorocia tumia rumokia gorocia na kana yetu onamo Mwathani netwakurutagira wera mwana nyumba-ini yaku hamwe netwetetwo na ritana ria magegania no mwaki ucio ni wahwerarekire tukagukwera rumokia agende mainaga ikundi cia kwaya age mari intercessors muthenya uyu wa revival Father revive your people Father revive your people send your hand once more Jehovah Father send your hand once more Father Roho wa Bwana tembea nasi milele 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 Roho wa Bwana tembea nasi Roho wa Bwana tembea Bwana tembea katika makao haya wa Bwana Roho Roho wa Bwana tembea nasi milele shuka kwa kila familia shuka kwa kila roho iliyo hapa Roho wa Bwana tembea Roho wa Bwana satore baboza ya rikane kozi ya ramasheta rabada Roho wa Bwana Come on, church, give a better clap to our God. Horeraga yoshogo kinyivetie muthenya wa Pentecost rohe. Hallelujah. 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 Isinega dogo gosokeria. Adokumarere watetire. Waigira nduka diga the naine. Na ginyo de. Hewe yokeku waku nenyo naga Asera igorore yakwa na mathina mokaroge noine Otomaga tere igorore yakwa Hewe yokeku waku nenyo naga Asera igorore yakwa mathina mokaroge Otomaga tere igorore yakwa
Iria Edelone Maina Wayane Hatete Korokiero Wakume Hane Wanyona Wioke Kue Wioke Kue Onye Sarase Haya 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 Bokaroke Haya Haya Tomaya Gorore Netando ne anya baharare tie kumariri no maginyoge ha ha de tine ne moda ke oso ne ke baba netando ne anya baharare tie kumariri no maginyoge ha ha de tine ne moda ke oso ne ke baba Netando nanya pararetia Umariri yo binyao Haya ya ya Netine dewa Akinyine te maoro makwa Higa higo Gekera kanwa gatwa repo Reporero de moinagere Kewa sage kekene Kewa sage kewa Kewa gavito Umariri yo boy Umariri yo kinyao Hallelujah Supike ya kuona makobi Haya ya Wataturuki ya kwa Oh ne wade inaga Hallelujah Inera modamaki Horani Inesia kugai ke kwa saboda maki ke maria ke teatro ya kwa ke ta awe toma kone gani
Jesus fire. You Jesus fire. You Jesus fire. Higher, higher, higher. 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 Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua, inua. Inua, inua, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Upande. Makofi ya upande. Upande. Makofi ya upande. Tena ya. Tena. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Mutungatĩri abo tutware mbere ya Ngai tuhumuke tuhote kuharia na guthoma. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe ũngano-inĩ ũyũ mũtheru nyũmba-inĩ yaku Ngai, harĩa waugire tũkage o mũthenya ũmwe wa kiumia nigetha tugagucokeria ngatho, tugagũtĩĩa, tugakũnenehia Mwathani. Nĩ tũkĩte rĩu twĩ ciana ciaku iria wĩtĩte o mũndũ na rĩtwa, na tũkĩte gũkũ Ngai nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Nĩ twagũthaitha Mwathani wamũkĩre o ũmwe witũ Ngai, nigetha presence-inĩ yaku Ngai twĩgĩre kĩrathimo ũmũthĩ. Nĩ twahoya ũtũcerere na ũtũhutie ngoro citũ, ona meciria, ona mĩtũrĩre itũ Ngai ũromĩhutia na guoko gwaku kwĩ hinya. Na twahoya Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na ibada ĩno, ũthiĩ na mbere kwĩonania Ngai, ũthiĩ na mbere kwĩyarĩrĩria, ũthiĩ na mbere Mũthamaki gũcera, na ũthiĩ na mbere Ngai ona kwamũkĩra magongona marĩa mothe Ngai tũkĩte namo thĩinĩ wa nyũmba yaku ũmũthĩ. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka, twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya Mũthamaki kũgarũranĩrio maũndũ marĩa mangĩkorwo matũritũhĩire. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ona ngatho citũ, tondũ nacio nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũciamũkĩrĩte, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Karatara ibuku rĩa Thara karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ Roho wake, tũkĩririkana kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tugane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũkĩte thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ a Ngai wa ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ a Ngai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Coke karatathi namba 5 hau kĩanda. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩra atĩrĩ, Awa nĩhĩtĩtie igũrũ na ngakũhĩtĩria, na ndiagĩrĩire gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Coke karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na twĩhokete Ngai, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari wa tene, indo ciothe nĩ cininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũthege gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ,
na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ ya Ngai. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Hallelujah. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Ngai tũikare thĩ tũthomerwo ithomo. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ tũkũrio na ibuku-inĩ rĩa Atũmwo mũrango wa 2 gũthoma kuma kamũhari kemwe nginya 14. Atũmwo mũrango wa 2 gũthoma kuma kamũhari ka 1 nginya 14. Nĩ ngũthoma. Na mũthenya wa Pentekothi wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe, na hĩndĩ o ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta rũhuho rũnene rũkĩhurukania ikĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ, nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ citarĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru magĩtĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ kwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩ, mũgambo ũcio waiguirwo-rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩgĩcokanĩrĩra makĩhagagaya tondũ wa mũndũ o mũndũ nĩamaiguaga makĩaria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe. Nao othe makĩmaka makĩgegeara makĩrana atĩrĩ, githĩ aya othe mararia ti a Galilao? Nao makĩaria-rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũmaigue makĩarie na mĩarĩrie itũ, o mũndũ na mwarĩrie wake wa kũrĩa aciarĩirwo? Aparithi na Amedi, Amaeliti, o arĩa matũũraga Mesopotamia na Judea na Kapodokia na Ponto na Asia na Ferugia na Pamfulia na Misri na ndwere cia Lubia iria irĩ gũkuhĩ na Kureni, na ageni maumĩte Roma, arĩa Ayahudi ona arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi, ona Akireti na Arabu, ithuothe-rĩ tũkũigua andũ aya makĩaria na mĩarĩrie itũ maũndũ marĩa manene mekĩtwo nĩ Ngai. Nao othe makĩmaka makĩrigwo nĩ ũhoro ũcio, magĩkĩũrania ũũ nĩ atĩa. No rĩrĩ, andũ amwe angĩ makĩmathekerera makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ ndibei ya mũhihano. Nowe Petero-rĩ, arũgamĩte hamwe na arĩa 11, akĩanĩrĩra akĩmera atĩrĩ, andũ aya a Judea, ona inyuĩ
othe mũtũũraga Jerusalemu, ũhoro ũyũ nĩ ũmenyo nĩ inyuĩ, na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mũtharaba-inĩ wa mũkũrĩ nĩho ndahoirio honokio, akĩhonokia mũnyendi, mũrũ wa Ngai, haleluya, mũrũ wa Ngai, mũkũrĩ wakwa, akĩhonokia na wendo, mũrũ wa Ngai. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarua hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo gũkwacinĩra memo na arĩa makuĩte, na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Na ikare nawe. o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩraga matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta ũrĩa mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũma tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe iyũirwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe karatathi-inĩ namba 469 469 hau igũrũ. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Roho Mũtheru, ũrĩa ũtũmaga ngoro citũ ihĩahĩe. Tũma tũtaũkĩrwo na njĩra njerũ bata wa Roho Mũtheru, gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ matukũ-inĩ maya tũrĩ, na ũtũteithie kũhingia na mwĩto wa Mwathani matukũ-inĩ maitũ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jesu Kristo, Mwathani na mũthamaki witũ. Amen. rekei tũhoe nĩ tondũ wa thayũ, twĩ hamwe ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtware marĩa mothe matũritũhire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ ĩmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũndũ wa wega wa Ngai o tũrĩ o hamwe. Karatathi namba 32, Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongoria na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa mamũrũgwo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Amen. Amen. Ngũhoya kwaya nao ma present rwĩmbo. Kwaya. Nake wa birthday na
anniversary muko mukihariria. Kwaya. Ũthiũ wa Jesũ nĩngawona, ũtaũre ũtariĩ, hĩndĩ ĩrĩa akonithanio, Jesũ mũkũri wakwa, hĩndĩ ĩrĩa akonithanio, Jesũ mũkũri wakwa. Ũthiũ wa Jesũ nĩngawona, gĩkeno kĩnene mo, ũgocina mwathi wake, nĩngaciona rĩera-inĩ, ũgocina mwago wake, nĩngaciona rĩera-inĩ. Ũthiũ wa Jesũ nĩngawona, tuhurira kwa ruhirigi ta wiki o mokite na mbura na nimetia roho mutheru na ni ikuruka ni tuthi na mbere na mahoya tuhoe ni undu wa bururi na tucoke tuhoe ni undu wa kanitha hau karatathi 34 Ngai mwene hinya wothe we uthamakagira ndurire ciothe na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagirire twakuha ututongorerie president witu na aria othe teithanagia nake utongoria bururi uyu nigetha hinya uria umahete
mauhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere hau nĩ ũndũ wa kanitha twĩ hamwe ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bisofu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie mbere ya kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩrie na mũtũthaithanĩrĩrie Jesu Kristo atĩĩo. Amen. Amen. Ngwĩciria birthday nĩ maharĩrĩrio wega, nĩ ihinda rĩao, mũtungatĩri ũmahoere. Mekuo wenda maũndũ mega Nĩtwambĩrĩirie na tithe. ambata kĩrĩma igũrũ Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno, nĩũndoneire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makuoka marũmbũiya, nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, umonogociro gũcokerera Ngai, nĩũndoneire ibata rĩakwa Ngai, umonogociro gũcokerera, nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno, nĩũndoneire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makwamba marũmbũiya, nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, umonogociro gũcokerera. Nĩ wega mũno ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa mawĩko maku ma kũgegania, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũrathima ndungata ici mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ wega Mwathe nĩ tondũ indo ciothe nĩwe ũtũheaga, na rĩu nĩ mahũthĩrĩte imwe cia icio Ngai na njĩra ya gũgũtungata na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani. Nĩ tũrahoya Mwathani ũthiĩ na mbere kũmaikũrũkĩria imera kĩrathimo gĩaku, na nĩ tũrahoya Mwathani ũthiĩ na mbere kuonekana makuonage ũkĩma surprise maũndũ manene kũmekĩra, na nĩgetha mathiĩ na mbere magũtungatĩire o ta ũrĩa ũngĩenda Ngai. Na nĩ twahoya Mwathani ũkũmakũmagĩre maũndũ mothe moru, ũtikanagie ũndũ ona ũmwe ũngĩmahota Mwathani, ũtũme matũrage marĩ ahotani, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩthiage na mbere gũkumio kũgerera mĩtũrĩre yao, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. God bless you. Birthdays and anniversaries. Ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩ-celebrate. Ũmũthĩ kuoneka gũtirĩ ũgaciarĩtwo wiki ĩno. Kwoguo we thank God for all of us. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Ndũkĩgeithie your neighbor, mwĩre neighbor, nĩ wega nĩ tondũ wa gũka. Karibu sana kwa ibada ya Kikuyu. Ni mũkaribishe ibada-inĩ, no mwĩrage akene thĩinĩ wa Mwathani. Ni mũndũ aikarage akenete thĩinĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũrathimĩte atũkinyĩria ũmũthĩ, nĩ mũthenya mwega wa gĩkeno wa kĩrathimo. Tũkĩte gũkũ nĩgetha Ngai atũrathime, na kwoguo ithuothe nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai. Ndamũnyita ũgeni na mũigue mũkenete harĩ Ngai. Twĩna mũgeni ũtũcereirie ũmũthĩ. Wata gũkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tuona ageni, ona nĩ tũmainagĩra. Ndoe guoko. Okay, tutirĩ na ageni ũmũthĩ. It's a unique Sunday, tutarĩ na ageni, being a
Pentecost Sunday na tutire na ageni no nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ tũkire ithuothe Ngai atũrehe ũngano-inĩ wake mũtheru. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Ũmũthĩ nĩ Pentecost Sunday o torĩa ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩgĩte on Sunday, na mũthenya wa Pentecost Sunday nĩ mũthenya wa kũririkana ũrĩa Roho wa Ngai aikũrũkĩire arutwo. Mũthenya wa Pentecost agĩũka akĩmaihũrĩria hinya na makĩhota kũhunjia, andũ marĩ na guoya makĩhunjĩria andũ arĩa matamenyete Ngai, na gũkĩhonokwo andũ aingĩ mũno, andũ 3,000 makĩhonoka. Na koguo mũthenya wa Pentecost Sunday nĩ mũthenya wa kũririkana andũ arĩa morĩte, andũ arĩa matakinyĩirwo nĩ injiri, andũ arĩa hihi mena makanitha mahũthũ na matirahota kũhunjia wega ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa moritũ marĩa menamo. Nĩ ndamũtarĩirie ũhoro ũcio last Sunday. Ĩni, koguo today nĩguo mũthenya ũrĩa ũkoragwo wĩ wa DMA, Diocesan Mission Area, na nĩ yagarũrirwo ĩgĩtuĩka DDM, na koguo nĩ twagĩrĩirwo kũruta nĩgetha tũ support wĩra ũcio wa mission areas. Na hau kabere nĩ kwĩ andũ marĩgĩstĩte magetwo full member a support wĩra ũcio wa makanitha marĩa mahatĩrĩirie, na amwe magakorwo me life member. Wahota gũkorwo nĩ warĩgĩstĩte ũguo na no wende kũruta kĩrĩa kĩrĩko gĩaku kĩrĩa weranĩire hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ ũrĩrutaga, ndeto ĩyo ndĩrĩkĩte, ndeto ĩyo ndĩthirĩte, ndeto ĩyo ĩrĩ o kuo, na koguo nĩ ngũmũhe opportunity nĩgetha mũheane concerning that. Ndika nĩ muona mbaca cia DMA anywhere, no rĩu ona tũtarĩ na mbaca ngwĩciria no twĩheane nĩgetha tũrute nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Itarĩ nyandĩke. Mũndũ ũrenda kũruta kĩheo gĩake through mbaca ĩno, reke tũcirute tũciheane na tũheo kĩondo haha nĩgetha tũhote kũruta nĩ ũndũ wa DMA, tũcoke tuoe indo ici ci haha ciagĩrĩirwo nĩ kwendio. Mwathani Ngai ithe witũ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩwe ũtwĩhokeire wĩra waku. Na rĩrĩa wa commissionire arutwo wamerire mathiĩ thĩ yothe makahunjĩria andũ arĩa angĩ na mamatue arũmĩrĩri aku. Ithuĩ Mwathani tũrĩ arũmĩrĩri aku, na no ũtwathĩte kũgerera ũguo wathire arutwo atĩ tũhurunje kũndũ guothe Ngai, tũtũme ũmenyekane, tũtũme andũ moke gwaku na makwende na magũtũrĩre. Na koguo Mwathani, ona kũngĩkorwo no tũremwo nĩ gũthiĩ na magũrũ maitũ, Mwathani indo citũ nĩ tũkwenda gũciheana tũcirute nĩgetha inyitanĩre ũhoro-inĩ ũcio wa kũhunjia injiri kũrĩa guothe Mwathani kwĩna moritũ ma kũhunjia. Twahoya Mwathani atĩ indo iria tũkũruta nĩ igũtũma kũgĩe na ũhũthũ wa gũkinyĩria andũ arĩa matakũĩ injiri, ona arĩa Mwathani mahatĩrĩrĩkĩire na makarigwo wonekaga atĩa, ũringaga ciama atĩa nĩ tondũ wa ũrĩa mena moritũ maingĩ. Mwathani twahoya atĩ kũgerera indo iria Ngai tũkũruta, Mwathani mone atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũmaririkanĩte, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Heo mbaca ici nĩgetha ũrĩa ũkwenda gwĩkĩra mbaca-inĩ ekĩre, na tũheo kĩondo haha nĩgetha twĩkĩre. Na tũkĩharagĩrĩria na tũkĩagwo mbaca icio, nĩ ndamwĩrĩte atĩ nĩ kwaheanĩtwo indo ici nĩgetha indo ici igũrwo na mbeca ici ciothe irarongorerio gũthiĩ thĩinĩ wa wĩra ũcio wa mission areas. Kwĩna t-shirt ici iraheanwo na 500. Na ero ĩno
ĩno nĩ XL kwoguo yoywo mũndũ ũrĩa ũrenda kũmĩoya anjĩre. Ĩno nayo ona ĩno no XL, ĩno nĩ large, andũ arĩa mekĩraga large, kana he mũndũ ũrenda kũgũrĩra wĩkĩraga large. Woya ĩno ya red nĩ large. Ĩno nayo nĩ medium. Ĩno ndiũĩ kana he mũndũ gũkũ ũngĩkĩra medium, no ngwĩciria no ũgũrĩire mũndũ. He andũ marathimĩtwo gũkorwo marĩ anini o gũkũ. Ndĩrerwo atĩ Magi ndwaru no ekĩre ĩno ya medium, na no kwaria araria. Magi ndwaru kũratuĩka ĩno no ĩkũiganĩre medium. Tuĩ sawa? Ĩno nĩ medium. Ĩno nĩ XL. Ĩno nayo no XL. Oya t-shirt ici. Love this color? Thank you. XL ĩngĩ. Ĩna XL ĩngĩ. Kahoro nĩ njega. Ona. Oh, okay. Thank you. Atĩ nĩ kwendia sana, thiĩ ũikare thĩ harĩa Kahoro, niĩ nĩ niĩ ndingĩendia nawe wendie. Urute mbeca 2,500. Ĩno nĩ large. Oya t-shirt. Nĩ cia gũkũ Mwemuto, koguo no nginya cirĩ igũrũ. Ĩno nĩ medium. Magi gũtuĩkire nyamũ ĩno nĩ yaku, ta nyita. Shika people, nyita people. Twarĩre Magi t-shirt. Nĩ ũmũtwarĩre, nĩ ũmũtwarĩre. Mũnengere mwaburi. Oya mwaburi ũcio te 2,000 ũneo 3,500. Mwaburi wa 2,000. Thengi treasure. Karamu nĩ igana. Karamu. Uko haha woe. 5. Mũtwarĩre. Grace, nĩ ũranotia andũ arĩa othe maroya indo icio? Wangorwo ciaku ũrarĩha thaa ici ũhe subdeacon, nawe wanĩrĩre uge nĩ warĩhwo nĩ ng'ania tondũ nĩ mũrandĩkwo. Na uge nĩ woya karamu. Nyina asko oya 5. Arĩha kamwe atigwo na 4. Okay, thank you. Sawa sawa. Koguo mũndũ koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, we woya t-shirt kana we woya mwavuli kana woya karamu, no nginya wandĩkwo atĩ nĩ warĩha. Icio ingĩ rĩu twaheo mbaca, tũrehei haha mbaca. Icio ĩnacio cia karamu. Hena mũndũ ũrenda karamu na ndanona. Mwe makũhe mũndũ 100 nyone nĩ cigana. Nĩ marehere karamu.
Toya moko andu aria marenda turamu. 1 no mundu umwe. Andu eri. Atatu, Andu atatu. Korwo nĩ muoya andu ta 10 nĩ ingĩgathiĩ kũgĩra, no rĩu andu atatu ndikũgĩra. Njĩkĩre ngari maguta ngĩre tũramu tũtatũ ndikũgĩra. Ũkai mwĩkĩre haha mbeca rĩu cia DMA cia gũsupport rĩu wĩra ũcio. Tũinithio rwĩmbo tũke rĩu twĩkĩre bahasha haha. Wapendwa, tuchangie mission. Thondekeirwo nĩ niĩ ngameinia matu-inĩ, nake Saitani na njamba ciake magaconoka ngĩmeinia. Akweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, atũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Irĩma ciothe iria ndanahaica na mĩikũrũko ya thĩ ĩno, ngariganĩrwo rĩrĩa ngarĩkia rũgendo rwakwa rwa thĩ ĩno. Akweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, atũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Mũtharaba ũyũ nĩguo thimĩtwo rũĩ rwa gĩkuũ nĩ Jesũ. Saitani endaga kũrengarenga nĩguo ngĩrĩnga ngarĩnga. Na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, atũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Thank you. Indo icio nĩ twahoera, kwoguo nĩ ndathime. Onacio othe mekũruta nĩ ũndũ wa t-shirt na tũramu na mĩaburi. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, na ithuothe twaruta bahasha. Ngai aromwĩka wega. Nĩ ngwenda kũgweta atĩ Mary Wambui Ng'ang'a nĩ aheanire 5,000 nĩ ũndũ wa ũtungata wa Gĩtuamba Zone fundraiser. Koguo harĩa Gĩtuamba Zone fundraiser, Mary Wambui Ng'ang'a. Koguo ciongererwo hau thĩinĩ wa tũtũ ĩyo. God bless you so much. No tuthiĩ na mbere. Ũmũthĩ ndĩrona tarĩ itũra rĩa Njathainĩ na athuri a kanitha na inyuĩ mũkorwo mũkĩharĩria mwĩna rwĩmbo. Njathainĩ nĩ mũkire? Uwanja ni wenu. Gũkũ thĩ njetereire mũcocoke tũinũke. Gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke. Gĩtiga gĩtũrona indo Mwathani ndathimwo. Mĩtugo ya ndĩracitonie ngĩtiga ngĩohania na Mwathani ndathimwo. Ndĩ mũgendi na mũthami Gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke. Ndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke. Susu matũra-inĩ niĩ ngĩtiga ngĩohania na Mwathani ndathimwo. Susu matũra-inĩ Ngĩtiga ndĩohania na Mwathani ndathimwo. Maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩũria Musa, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Ona rĩu maĩ no marũrũ
erirwo nĩ Ngai aikie maĩ mũtĩ magĩe cama aikie mũtĩ maĩ makĩagĩra kĩrĩndĩ kĩanyua gĩkĩnyotoka ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima mũtumia mena mũthuriwe marahĩtania nĩ ũndũ mũnyinyi makĩranaga ndinawe mendaga tondũ maĩ nĩ marũrũ ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ wathiĩ wabici akoiga nĩ bici ũtharia naguo na ũraingĩha ũragani woici na tunyani makĩgeria gũkenia mĩĩrĩ tondũ maĩ nĩ marũrũ ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ ndũkũnyua thĩ ũrĩa Musa erirwo nĩ Ngai aikie mũtĩ maĩ magĩe cama nake Jesũ nĩegũtũthondeka ũrĩa kũhĩtanu maĩ manyuĩke ona rĩu maĩ no marũrũ arĩa mũrĩ athuri a kanitha ikarei o hau acio angĩ nĩ moke
hurira iruhi wega. We utari ku athuri a kanitha magithurwo ni wacio no maratwarithia kanitha na mbere na church warden ni ungiatigwo nigetha ugitwire tukinyite ha no kigeithagia Kristiano no korwo kuma riria wacokire ni kuria matamenya kana ni wokire kimere ni ucokete ti umuthi wanjia. Mwathani agocwo kanitha murega tunyitirwo geni ni mutungatiri na gwakorwo gutiri ageni koguo ndigutinda ngigweta ritwa. O ta uria muwi ithuĩ wĩra witũ nĩ wa gũthiĩ kũhara na kũu mĩcemanio-inĩ tũkamũrehera tondũ ithuĩ twĩkaga ũrĩa twathwo. Kanitha nĩ ũrĩ mũtaratara o ta ũrĩa bũrũri ũkoragwo hana, ũrĩa twĩragwo maũndũ marĩa mahĩtũkio mbunge, maũndũ marĩa mahĩtũkio kuma State House tũgagĩũka twĩrĩtwo. Mweri ũyũ wa June ũyũ ũroka kũratuĩkire altar servants nĩ mekwenda gũtugwo. Altar servants nĩa? Nĩ mũramamenya? Nĩ mwamamenya kũratuĩkire June nĩguo megũtugwo na ithuĩ twĩkaga ũrĩa twerwo. Rĩu mweri mũgwanja nĩguo tũthurĩte ithuĩ ta St. John's twĩharĩrie tugoka na ithuĩ tũmatuge o ũrĩa matũtugaga, o ũrĩa matũhoyagĩra, o ũrĩa matũrathimaga na ithuĩ tũmarathime right back. Ndiũka hau nĩ twanyitanĩra. Nĩ hega? Njĩrai tu nĩ hega? Mweri mũgwanja June tũke na ithuĩ tũmatuge na nĩgetha ona ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo na tũmahe motivation ya gũthiĩ na mbere gũtũhoera na gũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wakwa nĩ mũhũthũ ndĩmũ-wish wiki njega ĩna kĩrathimo, ĩna maũndũ mega, tũkonana Sunday. Kũu kũngĩ maũndũ ma physical development no tũratwarithia o ta ũrĩa ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kĩoro kana cioro cia ciana ihakuhĩ kũrĩka no nĩ itigĩtie, koguo hihi wiki ĩmwe igĩũka wiki igĩrĩ wĩra ũcio nĩ ũgũkorwo thirĩte. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũtungatĩri nĩ egũthiĩ agĩtũririkanagia ũhoro wa gũka kũrathimĩrwo nyũmba ĩno na nĩ ariganĩirwo nĩ kũmwĩra hĩndĩ ĩyo ima haha atĩ nĩ athamire. Wanarĩkia nyũmba ona tatindĩte kĩrathimo gĩthama nĩ kũigua thuti. Mũtungatĩri already wabici ĩrĩkũ? Wabici njerũ. Koguo nĩ wega mũno mũngĩthiĩ mũmĩcere ĩtanoka gwĩka atĩa? Ĩtanoka gwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩno rĩu no mwĩtĩkĩrio gũtonya nĩgetha mũmwĩre gĩtĩ kĩu eheria hau iga harĩa. No wona yarĩkia kũhingũrwo kuma hau rĩu ũrĩthiaga kũu na rũtha na nĩ wega kuga ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime na amũhe wiki njega, tuonane Sunday. Asanteni. Karibu sana. Niona mũtungatĩri ũrarĩ mũcerere tondũ nĩ gũkaga kĩũndũ. Wahota kũigua nĩ ũrenda gũtuoĩria ndini handũ na ihenya nĩguo kondũ. Ĩyo meonagĩra view sasa. Ũguo ndũhĩtĩtio ĩkĩtio ya kwagĩrĩire na tondũ o mĩakĩte ta mĩrugũrie Bwana asifiwe. Nĩ tũthiĩte wega na tũkinyũkithĩtie wega, mathaa maitũ nĩ me mwena witũ na rĩu nĩ hĩndĩ tũngĩigua kiugo tũheo rwĩmbo nĩ kwaya tũharĩrĩrie ngoro citũ na nĩgetha nake ũrĩa ũratũhe kiugo akorwo akĩra Ngai kaũndũ. Bwana asifiwe. Mamwĩroragĩra mũndũ nginya akaigua tekwera. Mũtikĩrũgame tũine. Rwĩmbo namba 256 256. Andũ arĩa mendete Jesũ hunjai ũhonokio mũhunjĩrie mũhonokia
Jesu ni muhonokia inimanikenete muno ma nigwitikia Mwathani akorire ndirigitwo akinduta mehia-ini inyua ria mutumitwo kwi ng'andu iria ciurite muthie mukamere atiri uhonokio ni muku nikenete muno ma nigwitikia Mwathani akorire ndirigitwo akinduta mehia-ini thakame ya Jesu Kristo nĩnderagia ona rĩa memeya-inĩ mahonokagia nĩyo nĩngenete mũno nĩgwĩtĩkia Mwathani akorire ndirigĩtwo akinduta mehia-inĩ nĩngenagio nĩ thakame nĩthamagia ngoro akorire nĩ mehia-inĩ agĩtheria ngoro nĩngenete mũno ma nĩgwĩtĩkia Mwathani akorire ndirigĩtwo akinduta mehia-inĩ nĩngenete mũno ma nĩgwĩtĩkia Mwathani akorire ndirigĩtwo akinduta mehia-inĩ. Let us appreciate Jesus. Mwathani agocwo. Ai, ona ngwĩciria people ũguo nĩ ma. At least hiyo nĩ aiguĩkana. Mwathani aheo goci. Rekei tũikare thĩ. Ngai ithe mwene hinya wothe, mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũkinyĩria mahinda mangĩ ma kũigua kiugo gĩaku Ngai. Mwathani ndahoya ũhũthĩre ta coro waku na maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩaria Mwathani makorwo maumanĩte na kũrĩ we Ngai. Ndikauge maũndũ makwa Ngai, no njuge maũndũ maku Ngai. Naguo ũgoci wothe ũtuĩke wa gũgũcokerera Ngai. Oe gĩtĩ kĩa mbere Mwathani, njoe gĩa thutha Ngai. Ũnyihe Mwathani, nyihe Mwathani nĩguo nawe wambarare Ngai. Njagwo Mwathani no we wonekane. Ũka waranĩrie na ithuĩ Ngai. Naguo roho wa gĩthagathago Ngai, ona roho wa toro Ngai, nĩguo twakũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twahoya Mwathani waranĩrie na ithuĩ, na ũrĩa ũgũtwĩra twĩke Mwathani noguo tũgwĩka rũcinĩ rũrũ Ngai, mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani ũka waranĩrie na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twana ningĩ twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mweri ũyũ nĩ tũkoretwo twĩna theme njega mũno ĩrĩa tũkoretwo tũkiuga atĩ ũru ndũgacĩraga kana evil backfires. Bwana Yesu apewe sifa. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthomithio kuma kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ o ũguo tũkĩte wega, na mũtungatĩri agĩtũtarĩria wega karũgano kau gothe ka Esteri ũrĩa matairwo ũrĩa mokire, na nĩ twathomire wega. Bwana Yesu apewe sifa. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda to divert hanini tu, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene ũrĩa kanitha wambĩrĩirie, tondũ thutha wa atũmwo, thutha a arutwo a Jesu kwamũkĩra Roho Mũtheru, kanitha wambĩrĩirie nao. Mwathani aheo goci. Na rĩrĩa Jesu Kristo ambataga nĩ amarĩirie na akĩmera atĩ thutha wa matukũ matarĩ kũraya nĩngamũtũmĩra mũteithia,
nake mũteithio ũcio nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũkamũteithia na ũkamũnyita na guoko amũteithie gũtoria rũgendo. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandĩko marĩa tũthomeirwo mauma thĩinĩ wa Atũmwo mũrango wa 2 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga 14. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa gũka kwa Roho Mũtheru, nĩ ndĩreciragia rĩmwe nĩ tuoyagĩrĩra karĩ just any other event, o kana nĩ mũthenya o ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa mũndũ okĩraga ũgokĩra ũgeka maũndũ maku tũkona karĩ o mũthenya oro ũcio. No nĩ ngwenda tũmenye atĩ mũthenya wa Pentecost, it is a divine day. It is a turning point, kana nĩ handũ ha mũtũrĩre ya mũkristiano ĩkinyaga mũtũrĩre ũcio katuĩka wa kũgarũrũka. Mwathani aheo goci. Na twathomerwo maandĩko twerwo mũrango wa mbere andũ aya nĩ marĩ na kamũtugo ga gũcemanagia nyũmba ya igũrũ magathiĩ makahoya, na noguo marĩkĩtie gwĩka mũthenya ũyũ nĩguo Roho Mũtheru atuĩke wa kũmaikũrũkĩra. Na nĩ twerwo kamũhari ga 2 gakauga atĩ nĩ kwarĩ na ngwa, nĩ kwarĩ na earthquake, na rĩrĩa mamĩiguire na Roho Mũtheru agĩtuĩka wa kũmaikũrũkĩrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Na rĩrĩa atuĩkire wa kũmaikũrũkĩrĩra makĩambia kwaria na nĩmĩ citamenyekaga nĩ irĩkũ. Nĩmĩ andũ marigagwo, andũ aya kĩthemba behave, no makorirwo nĩ kũnyua manyuĩte. Mwathani aheo goci. Nĩ ũramenya hena mũinĩre mũndũ angĩina uge ũyũ nama, ũyũ nĩ ekũgereire harĩa hau mwamenya. Ũyũ gĩthemba thũngũtha. He mũthenya ndaririkana, he mũthenya njĩrĩgĩte kũyũrio Brian hena kĩndũ gũkundĩte. Arĩ igongona gũkũ kanitha-inĩ. Twarĩkia ibada ngĩcoka ngĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ athakaragia igongona rĩene nĩguo rĩaku rĩanakinya Ngai agagũtũmĩra ake, agũgwĩkĩra atĩa, agũgũthakarĩria. Arutwo aya noguo marĩ. Andũ makĩrũrũngana makiuga aya nĩ awa mũnyota, nĩ megũkundĩte, na nĩkĩo mũrona makĩaria ũguo mararia. Nake Paũlũ aihũrĩtwo nĩ ũrũme mũnene akĩrũgama akĩmera ithuĩ ti kũnyua tũnyuĩte, no nĩ Roho Mũtheru ũtũikũrũkĩire. Bwana Yesu apewe sifa. Mĩtũrĩre ya Kristiano nĩ tũtũraga mĩtũrĩre na tũgatũra mũtũrĩre mwega, no hena handũ hakinyaga mũtũrĩre witũ ũgakorwo wĩ dry. Ũgakorwo nĩ ta mũkimo waheo na ndũnaheo kĩndũ gĩa kũrĩanĩria, kĩndũ kĩna gathubu. Atĩ ona wahĩtũkĩra haha nĩ ũraigua gĩka atĩa? Nĩ mũrĩ mwarĩa mbembe ĩno ĩhiĩhagio, tiga rĩu ĩno njũa. Mbembe ikarĩte wega biũ. Nĩ ũrĩ wamĩrĩa? Ũiguaga atĩa haha mũmero ũkĩharario? Nĩguo ũguo nĩguo amwe itũ ta Kristiano tũhana. Mĩtũrĩre itũ we are totally dry, na atĩ nĩ twamũkĩrire Roho Mũtheru. We are totally dry, atĩ ona tũngĩrorwo tũrutaga mawĩra marĩa makuga ndahonokire mwaka wa 198 na no ndĩratũria ũhonokio. No twarora the fruits hatirĩ. Twarora rũgendo mũtwaranĩte na Ngai tũtiraruona. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩrĩa Roho Mũtheru, rĩrĩa mwaki wa Roho Mũtheru waikũrũkĩra mũndũ, no mũhaka ũtuĩke wa gũcenjia. And my theme this afternoon is that when the fire falls, when the fire of the Holy Spirit falls, we will never remain the same. Atĩ rĩrĩa mwaki wa Roho Mũtheru watuikũrũkĩra, mĩtũrĩre itũ no mũhaka ĩgarũrũke. Rĩrĩa mwaki wa Roho Mũtheru watuikũrũkĩra, guoya no mũhaka ũthire. Mwathani aheo goci. Kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩ nĩ kwĩhingĩra mehingĩrĩte, tondũ andũ aya marĩ na guoya,
tondu roho mutheru ndatuikite wa kumaikũrũkĩrĩra. No rĩrĩa maikũrũkĩrĩirwo nĩ roho mutheru nĩ kuma maumire hema harĩa maikarĩte magĩthiĩ makĩambia kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani aheo ũgooci. Na ndĩraririkanaga rwĩmbo tũinaga twĩ Sunday school rĩrĩa twaugaga moto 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 ushuke, moto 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 ushuke, kama siku ya Pentecost moto ushuke, kama siku ya Pentecost moto ushuke, mwaki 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 wa Yesu, na muthenya wa roho, mwaki wa Yesu. eni ta muthenya Wa roho, mwaki wa Yesu. na nĩ ndĩreyũragia kĩũria kĩmwe rĩrĩa tũinaga nyĩmbo rĩ nĩ tũmenyaga hinya wa nyĩmbo. Na mũini nĩ ainire akiuga atĩ rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrũina wega no rũkĩringe kĩama. Rĩrĩa tugaga roho mutheru njikũrũkĩra rĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmini ũguo tũrauga. Rĩrĩa tugaga atĩ ndatũire ta Hana wa Elikana ndĩraga ũtukũ na mũthenya nĩ tũminaga ciugo icio. Tondũ rĩrĩa arutwo mamenyire roho nĩ amaikũrũkĩra mambirie kwaria na nĩmĩ, na rĩrĩa maragia na nĩmĩ guoya wao ũgĩthira. Andũ a Ngai rĩrĩa roho atũikũrũkĩra guoya no mũhaka ũthire. No mwaitũ nĩ twaihũrĩrĩirwo no tũikaraga ta njui njurĩre. We are not bold enough. Tũtirĩ na ũcamba wa kũrũgama na kuga atĩ ndĩ mũhonoku. Ona tũranagia mekuga atĩa manyona rĩ manyona na Linda Grace rĩ mekuga atĩa manyona na Brian rĩ mekwaria irĩkũ ciakwa. Andũ a Ngai rĩrĩa guoya wathirire thĩinĩ wa Petero roho amaikũrũkĩra Petero arũgamire akĩarĩria kĩrĩndĩ na kĩrĩndĩ kĩu kĩa andũ 3,000 makĩhonoka. Nacio nĩ athuri mataragwo. Tũtuye atumia marĩ igana, tũtuye ciana ciarĩ cigana, no rĩrĩa Petero arũgamire kwarĩria andũ aya guoya wake nĩ wathirire. Andũ a Ngai no mũhaka tũnine guoya okorwo nĩ tũrenda gũtungata Ngai. Andũ a Ngai roho mutheru okorwo igũrũ rĩaku no mũhaka ũnine guoya nĩguo mũtungatĩre. Bwana Yesu apewe sifa. No mũhaka tũhane ikara, na nĩ ikara rĩrĩa rĩikagio mwaki-inĩ rĩkarĩrĩmbũka. No mũhaka tũrĩrĩmbũke ta ikara rĩu. Ikara rĩu rĩkoragwo rĩrĩ horo rĩtarĩ na mwaki, no rĩrĩa rĩakio mwaki ũcio ũtuĩkaga wa kũrũrĩmbũka. No mũhaka Kristiano andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani twĩtĩkĩre gũtuĩka ta ikara atĩ rĩrĩa rĩikio mwaki-inĩ nĩ rĩrĩrĩmbũkaga. Bwana Yesu apewe sifa. No ndũgakorwo ikara rĩrĩa rĩtogaga, tondũ watoga nĩ kweherio kweherio. Bwana Yesu apewe sifa. Arutwo a Jesu nĩ mamenyete rĩrĩa roho agatũikũrũkĩra guoya no mũhaka tũgatiga thutha, tondũ thirikari ya Roma nĩngĩamoragire no ũcamba ũrĩa marĩ naguo. Hallelujah. Nĩ mamenyaga ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ thĩ. Ithuĩ nĩ tũmenyaga ũguo atĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ena hinya gũkĩra ũrĩa wĩ thĩ. Nĩ tũmenyaga atĩ twĩna hinya wa kwarĩria mĩrimũ. Nĩ tũmenyaga atĩ twĩna hinya wa kũgarũra mũthuri ũcio ugaga tũraga nyuaga. Nĩ tũmenyaga twĩna hinya wa kũgarũra mũtumia ũcio tũraga ugaga nĩ akũgiaga. Nĩ tũmenyaga twĩna hinya wa kũruma na kũrathima. Nĩ tũmenyaga atĩ twĩna hinya wa kwarĩria ciana citũ cituĩke cia kũgarũrũka, kana tũkoragwo tũihũirie guoya. Bwana Yesu apewe sifa. Atĩ ona twarara tugaga tũmũrimũ tũtũ twitũ, kamũrimũ gaka gakwa, tũtawa tũtũ twakwa,
na Jesu Kristo atwirire ati twina hinya wa gwika maundu manene gukira maria we ekite. Bwana Yesu apewe sifa. Twaga kunina guoya, twaga kunina guoya, hatiri handu tuguthie. Guoya uri turaga ukwiraga kinderia hau ni waiganire, kinderia hau ona kwanyu gutingithio, kinderia hau hatiri handu ngithie. You will just keep on mark timing ni undu wa guoya. No riria roho wa guikurukira wamenya wena hinya na wathani uritemaga itemi uriugaga ni ndambia rugendo na ndiracoka na thutha. Mwathani aheo goci. No muhaka tunine guoya andu a Ngai, turugame no camba. Okorwo wetitwo thiini wa gikundi gia athuri a kama, ukarugama no camba, ukauga nie na nyumba yakwa turitungatagira Jehova. Ona mutumia agaguka nyumba-ini ya Ngai, Mwathani ndukanjonore, nowe ndireta, nowe ndirerigirira, tondu hinya uria ndinaguo ni munene. Bwana Yesu apewe sifa. Undu wa keri ri, wanina guoya ri, transformation must occur. No muhaka utuike wa kugaruruka. No muhaka utuike wa kugaruruka. Tondu andu aria mena guoya makindagiria handu hau, nacio ni aria twitaga mbari ya ngeka. Nekuaga o igikaga atia? O igikaga. Umeraga rucio ni ugatongoria, agakwira woi mai kotangihe next time, woi mai kotangika next time. Bwana Yesu apewe sifa. When the Holy Spirit came upon them, they were transformed. Guoya ni wathirire, makigia no camba, makiambia guthie kuhunjia kuri andu okou. Onokoro government ya Roma ni endaga kumanina, no mari ni mamenyaga uria wikirite hinya uyu thiini witu. No muhaka turutithie wira, no muhaka tuthie tukagarure andu. No garuruku wambagia nawe mwene. Muini wa rwimbo akina akiuga atiriri, ati Saitani nduri tha waingiriire kui, eni waihurire andu na roho wa waganu. Ndiũ kana nĩ ingĩrĩire gwaku. Rĩu ona nĩ womuinagira ũkĩmwĩra Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ. Aikarire gwaku na akĩingĩra tondũ nĩ waikĩrire roho wa guoya, na rĩrĩa waihũrĩrĩirwo ũgĩtigia kadoubt. Hena handũ kadoubt gakoragwo kehithĩte, gokaga gagakwĩra waweni oya atia ririkana ũndũ ũrĩa ũrekĩte ira waĩ. Nawe ũkauga ona hau Jesu Kristo aranjĩrĩte nginye rĩ, ndigũkinya ho. Tondu maundu maya, they are working together. For transformation to occur, fear must go. Hallelujah. Neguo mucie waku ugaruruke, neguo nawe ugaruruke, no muhaka wetikire guikarira giti kiria wagirirwo gukorwo wikarire, kuruta utungata uria Mwathani akuhete. Wauga mwe muto ni kuru, niwe utumite guthuke tondu nduraturia maru. Wauga handu haha ti hega, ni woratuma hathuke tondu nduretikira kugaruruka. Mwendo wakwa thiini wa Mwathani, itikira kugaruruka, itikira Ngai agucenjie, itikira Ngai agutue kiria arenda gugutua. Arutwo a Jesu ni mamenyaga ati twatua kugarurwo ta makanika rugendo gakoragwo kena ruo, ni karugendo ngunyararwo, ni karugendo ngurumwo, ni karugendo ngucambio, ni karugendo ngugerera ruo.
Mwathani agocwo. Nĩ karũgendo kũhihinywo. Na Ngai akĩra Jeremia, ta thiĩ wĩrorere ũrĩa ũturaga nyũngũ, mũturi wa nyũngũ, ũrore ũrĩa aratura nyũngũ. Aramĩthondeka ona rĩũmba rĩtinauma ũrĩa rĩagĩrĩire, agacokera. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩturwo, na gũturwo gwitũ nĩ gũgũkorwo na ruo, because this connection must come. No mũhaka tũtigithũkanio na arĩa tũtagĩrĩirwo gũkorwo hamwe nao. Arutwo aya no mũhaka mangĩgatigithũkanirio na bamĩrĩ ciao. Ona ithuĩ nĩguo tũhote gũtungatĩra Ngai, hena maũndũ Ngai arauga no mũhaka tũtige na thutha. Ena rwĩmbo wa Mbũgũ inithagia atĩ maũndũ maya no mũhaka twĩke atĩ tũmaribaribe. Maũndũ matarĩ bata mũtikũina hau tondũ mũtirenda kũmaribariba. No mũhaka tũmaribaribe. For Mwemuto to stand, na to Mwemuto kanitha, for Mwemuto area to stand, hena maũndũ no mũhaka tũkorwo na ũcamba wa kũrũgama na kuga maya matikũhanĩka Mwemuto. The best example is the Gen Zs. Nadirauga mũtirĩ na roho. Mwathani aheo goci. Andũ aya marĩ na ũcamba tondũ nĩ mona bũrũri harĩa wakinya. Makiuga rĩu nĩ tũkũrũrũngana. Onawe mũciĩ waku ona harĩa wakinya, oya mathĩgĩ. No ndũgathiĩ ũkĩinaga na bara. Nĩ kuoya mathĩgĩ makuga, Mwathani gũkũ nĩ ndahanda igongona rĩaku. Mwathani gũkũ no mũhaka kũgarũrũke, no mũhaka kũmenyeke Roho Mũtheru nĩ araikara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndungata cia Ngai no mũhaka twĩtĩkĩre Ngai atũture, atũtue kĩrĩa arenda gũtũtua. Nĩguo na twarorwo mauga atĩ Roho Mũtheru nĩ amũikũrũkĩire, nĩma makaugaga yes, ũcio na Roho Mũtheru, tondũ ona ciĩko ciake na mwĩkĩre wake wa maũndũ nĩ ciratwarana. Mwathani aheo goci. A good example, rĩrĩa gold ĩrathondekwo nĩ ĩgeragĩrio mwaki-inĩ, nĩma to remove the impurities, ĩrute maũndũ marĩa matagĩrĩire gũkorwo marĩ ho, nĩguo that gold to become something, to become pure gold. Ona ithuĩ no mũhaka tũgererio mwaki-inĩ. Arutwo aya nĩ magerire mwaki-inĩ. Amwe ao tũiguaga mambirwo kĩongo kĩrorete na thĩ, magũrũ marorete na igũrũ, angĩ magĩtherũkio for transformation to occur. Ta makahati gũkorwo he hahũthũ. Nĩ ũkuga nĩ ũkũnina guoya, no taking the step of transformation, step of kũgarũrwo. Hau nĩho hakoragwo na wĩra. Ndungata cia Ngai, rekei twĩtĩkĩre Ngai atũruge, atũtue kĩrĩa arenda gũtũtua. Akwĩra tigana na ng'ania, tigana. Amwe itũ twĩragwo tũtigane na ng'ania. Ũkambia kwĩra Ngai, woi Mwathani kotangi understand. Twĩraga Mwathani understand. Na hena kĩũria ndĩyũragia, Mwathani mũthenya ũmwe angĩũkĩra atũrio na niĩ understand. Reke ngume rĩera church wa Deni ndagĩka 5, ũni understand ona niĩ. Ngai aragwĩtĩra ũtungata nawe ũkamwĩra Mwathani ti rĩu. Mwathani ihinda ti kinyu. Maragwĩta thĩinĩ wakwa yo kamwĩra Mwathani horera, horera. Ndĩna mawĩra ma gwakwa. Mwathani aragũtũma na ndũmĩrĩri. Ndiũĩ kana ona thaa ici no citũmagwo. No kũrĩ. Agakwĩra mathiĩ ũkere Brian, aga gũcenjia nĩ ngũmũnina. Ukauga Mwathani woi, ũkĩũĩ nĩ ngũmenwo, ũkĩũĩ nĩ ngũnyararwo. Mwathani manyona ngĩinithia harĩa rĩ, ithe matikwaria ciakwa. Mwathani manyona ngĩohwo kĩa matharĩ, ithe matikwaria ciakwa. Mwathani ndirĩhotana. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo arainire arauga, Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera, tondũ hatikoragwo he hahũthũ.
o acio marakunyarara no guthie gutungata. Because transformation is painful. When you are being transformed, mokirugo niguo umire wi kindu kiega na kindu githaka, no muhaka utigithukanie ndugu iria urari nacio na gutigithukania na ndugu icio. Tamaka ni hakoragwo he karugendo, ni hakoragwo he na ruo, ni hakoragwo he na thina, ni hakoragwo na kunyararwo na kumenwo, ona kwambikirwo ndundu, ona andu guthie kugura cai guikara thi gukwaririra. No wamenya uria wi thiini waku, wamenya uria wi thiini waku ena hinya, ati ona wanyararwo, ati ona wamenwo, Roho Mutheru e thiini waku na ni egugwikira hinya wa guthie na mbere. You continue pressing on. Na muini wa rwimbo akina akiuga atiriri, tukamukira hinya, Rito tukamukira hinya, tukamukira hinya, tukamukira hinya, Roho ka iguru rito. Kiuria kiria ngwenda kuria ri, hinya uria wamukirire ri, ni uraurutithia wira, ni uraurutithia wira. Utungatari mwakoragwo wi muritu tondu mutungatiri aria metirwo thiini wa kwaya ni maregire, aria metirwo matongoragie thiini wa praise and worship ni maregire, aria metirwo matongoragie thiini wa kama ni maregire, aria metirwo matongoragie thiini wa kanitha ni maregire. Andu a Ngai, andu a Ngai, andu a Ngai, itikirai guturwo, itikirai gutungata, tondu Roho ari na maithori. Roho ari na maithori. Mane wathire na ti gutindikiririo watindikiririo ukiuga mane ugutungata gikundi-ini gia kama na kia matha na cia rindi maturaga kwandikagira message o Jumatano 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 ukagwataniro ukauga onake ni egwicora kamundu. Machacho ande na karugama haha gakwira woi woi na ni uramenya Ngai ni arakwariirie ira hwai, arakwira thio neane kiu. Riu wahanire Safira, Anania na Safira. Chacho ande na turage haha ainaga rwimbo. Andu a Ngai tiguo ya ndiramwenderia, no riria Roho ka iguru ria mundu ciiko ciake na muturire wake ni uhanaga. Ona utungata woka ukoragwo winywe, ndatindikagwo gutungata. No ndu wa gatatu ri, wanina guoya ri, warikia kunina guoya, warikia kugarurwo, no muhaka you impact the world. Impactation of the world, I don't know what you can call it in Nagikuyu. No muhaka urehe ugaruruku thiini wa thi, thiini wa kanitha, thiini wa mucii waku. No ugaruruku wambagia thiini wa Jerusalem. Mwathani aheo goci. Na uria ngwiraga no reke kau ni ngumwira ngirikia, kau ni ngumwira ngirikia. Andu a Ngai ungiehera ri muthenya wa umuthi muigue Brian ni ahurwo transfer, no ngorwo na impact thiini wa kanitha uyu, muragie arahurirwo transfer niki? Matikabangira ikarire yungiehera waga guka kiumia kanitha ri, what impact do you make? Ati no twambie kuririria ng'ania ri agire guka kanitha niki? Ng'ania ri agire guka kanitha niki? Tondu ni turona utungata wake mucii waku Ngai angikumunyura ri no maugage ni thengio Ngai ni uratwehereirie thina na kigio na minyamaro na gitangiko. Nona thiini wa kanitha ni uramenya kwina andu mahoyagirwo mehere.
no ti mutungatĩri ũhoyaga. Ũkahoerwo nĩ andũ tondũ hatirĩ impact ũrarehe. The impact that you are bringing is a negative impact. We ũtũraga inegene, you are not impacting the world in a positive way. Arutwo aya Jesu, the impact that they brought, ũgarũrũku ũrĩa marehire warĩ mũnene, ũkĩmenyekana nĩ andũ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrahunjia kiugo gĩkĩ gĩa Kristo Jesu. Tondũ arutwo a Jesu, they did their work, they impacted the world. Ewe Ngai nĩ agwĩtire, agĩkũnina guoya, agĩkũgarũra, no ũkĩmwĩra Mwathani, understand. Mwathani, niĩ ona kũrũgama ndingĩhota kũrũgama. Nama. Nĩ arakũhete kiugo ira. Magi ndwaru. Arakwĩra Magi, ũthiĩ kanitha-inĩ, wĩke no. Ndirauga Magi ndekaga. O ũrĩa ndamũgweta. It's just an example. But for us, rĩrĩa wetwo nĩ Ngai rĩ, akwĩhũrĩrĩria na roho wake rĩ, na agwatha rĩ, ũthiĩ ũgeke ũndũ mũna no narĩ, nĩ wĩkaga. Agwatha thĩinĩ wa itũũra rĩaku rĩ, akwarĩria rĩ, na akwĩra go impact, go and change. Nĩ wĩkaga ũguo. Nĩ wĩkaga ũguo. Kana wĩraga Mwathani, maũndũ nĩ maritũhire. Amwe aitũ tũhana mũcumaa. It is my prayer tũhane mũcumaa rĩrĩa wakio kwĩna nduma. Mũcumaa ũrehaga kĩ? Ona thaa ici kũngĩkorwo kwĩna nduma rĩ, tũgwatie matawa maya rĩ, nĩkĩ gĩkuonekana? Nĩkĩ gĩkuonekana andũ a Ngai? Ũguo noguo Ngai arenda. Atĩ rĩrĩa twaingĩra handũ, twatukana na andũ arĩa angĩ, twarorwo, tũgatuĩka ũtheri mĩtũrĩre-inĩ yao. Twarorwo, tũgatuĩka ũtheri thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Tũgatuĩka ũtheri thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Harĩa twakora hatirathiĩ wega, tũkarũgama na tũkaria. No ndamwĩra nĩ mũkũmenwo, nĩ mũkũnyararwo tondũ wa kwaria ma. Ona arutwo a Jesu ti atĩ nĩ ũrĩa mendetwo. Aca, nĩ manyararirwo na makĩmenwo because of talking the truth. Bwana Yesu apewe sifa. I know you know this scenario very well, and allow me to give it. Rĩrĩa the deputy president, the former deputy president, ahagũrirwo, nĩambirie kwaria ma nĩguo? Kana aragia maheni? Mũkĩambia kũmwĩta kĩ? The truthful man. Gen Z maumĩra bara rĩ, tũrambia kũnyitana moko twĩke atĩa? Tũmahoere. Because we are seeing them impacting the nation. The same case applies to us. Niĩ ona ndiramwĩra mũthiĩ ma street-inĩ, ndiramwĩra mwarie, ndiramwĩra mũthiĩ kũu mumĩre bara, no ũrĩa ndiramwĩra andũ a Ngai, let us impact the world. Na bũrũri waku nĩ ciana ciaku. Nĩ makaugaga, we miss our dad because he impacted us. Nĩ tũra miss Brian tondũ tungata wake nĩ wa impactire ciana citũ, nĩ wa impactire kanitha witũ. Twĩna ũhoti, no guoya nĩguo twĩna guo mũingĩ. Na tũtiretĩkĩra gũturwo. Na nĩkĩo thĩ, twamĩrora, twarora mĩciĩ itũ, twarora kanitha witũ, twarora bũrũri witũ,
kuihuire kiriro na maithori. Take your stand. Rugama haria wagirire gukorwo rugamite. Mwendo wakwa, mwendo wa thiini wa Mwathani. Undu wa mbere tugire no muhaka tunine guoya riria roho atuikurukira. Undu wa keri twauga no muhaka twitikire kugarurwo na guturwo na twarikia gwika uguo, we shall be able to impact the world. Undu wa muico ringirikia ri ndo thie wike exercise ino na ngwiciria ni ndimwirite o ringi thie wike exercise ino gwaku uria wina tucucu kana uria wina muthuri uria wina mutumia uria wina ciana hakuhi uthio maikarie thi umoria atiriri imwandora oguo ri imwandora oguo nimuonaga kande guoya nimuonaga kande haga ugaruruku thiini wa muci uyu nimuonaga kahena kaundu muthomaga kana ndimo impactete mwita ciana ciakwa wita mutumia wakwa wita muthuri wakwa aikara uguo arore mabati arore dirisha arore kuria kungi anine ndagika ithano acoke ahingurire thimu tafakari ya babu. Tukamukira hinya, tukamukira hinya, tukamukira hinya, roho ka iguru ritu tukamukira hinya, tukamukira hinya, tukamukira hinya, roho ka iguru ritu aria mamenyanite na Mwathani wao marikaga maundu mothe nao sabanigecia mana moriro imarumagirire tondu roho mutherua turaga thiini tukamukira hinya, tukamukira hinya, tukamukira hinya, roho ka iguru ritu tukamukira hinya, tukamukira hinya, tukamukira hinya, roho ka iguru ritu. Tuthiaga tukihea hinya ni Brian aroiga riu taru njirwo Sunday ngatongoria haria mona kanitha ndingiuka ati iguoya ciainukiire nyina riu ati niguo kwiyuria handu uge ni manani ni ngwika atia ni ngugeria uguo kurero tondu ruhe iguru riake rekei tuheo notices no ngokiri na guoya. Yes, twambirire cio aya tuhothe kwaya tuhe rwimbo. Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuhoya twamutegera na wendo agatuhe buthi wa irio na mayo twamutegera na wendo mawĩra maitũ namo mone umithio twamutegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga
arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Kĩrĩa twahanda agatũma tũgethe, twamũtegera na wendo. Thuthi mboca memenyi atwehererie, twamũtegera na wendo. Ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ mothe agũtũheria, twamũtegera na wendo. Atwehererie magwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Indo ciothe Jehova Ngai njega ciumaga na kũrĩ we, na ici nĩ imwe cia irio tũrathimĩte nacio Jehova Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũkumia na twakwambararia, nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũgũthathaiya na indo iria ũtũhete. Jehova Ngai twahoya ũciamũkĩre na ũcitherie, na nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai ciĩtĩkĩrĩke ta igongona rĩega mbere yaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa guoko guothe gwatambũrũkio kwaheana cash, ona arĩa matũma pay bill-inĩ, arĩa me gũkũ kanitha-inĩ na arĩa me kũraihu Jehova Ngai, ithuothe tũkinyĩrie wega waku mũthamaki mwega na mũigua tha. Ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, ũtwehererie memenyi, ũtwehererie maũru mothe na mĩrimũ ĩrĩa ĩkuaga mbeca citũ ciothe Ngai, na nĩgetha kĩrĩa twatigwo nakĩo gĩtũrehere gĩkeno nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩo tũtonahagĩra, mũcokerie ngatho. Mwathani agocwo, nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia Mwathani mũrĩega. Mũthenya wa ũmũthĩ services iria tũrakũmenyithia One Hour with God nĩ gakorwo gũkũ kanitha-inĩ Tuesday kuma thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, na ithuothe nĩ tũrorio tũkanyitanĩra hamwe. Senior citizen tũramenyithio atĩ ngwatanĩro itũ ĩgakorwo kwa Margaret Wairimũ wa Njũgũna
Jumatano ĩno yũkĩte kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Now Mothers Union tũrerwo ngwatanĩro itũ akorwo gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 5 cia rũcinĩ, tũkamenyithio atĩ arĩa othe maramũrwo matithie thawasi. Tũrerwo atĩ fellowship yao ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ Jumatano kuma thaa 15 kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, sorry. Nayo Njatha-inĩ zone maratũmenyithia atĩ ngwatanĩro yao ĩgakorwo Sunday kuma thaa 9 cia mũthenya kwa Margaret Wairimũ wa Njũgũna niwe wa Susana. Na Rũriĩ zone ĩratũmenyithia atĩ thutha wa service aikari othe a Rũriĩ matithie na nĩmegũcemania kũrĩa Church Hall. Nayo Praise and Worship ĩratũmenyithia atĩ June mweri 21 nĩguo mũthenya wao, na koguo nĩ maratũria ithuothe tũrĩ ta Kikuyu service tukama support mũthenya ũcio. Twĩna ngatho cicoketio nĩ family ya Anthony Mũngai, maroiga atĩ nĩ macoketie ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa wendo wanyu mũnene, mahoya manyu ona ciugo cia kũma encourage iria mũramaheire mahinda atĩ makoiga nĩ ciramaheire hinya, na koguo makoiga atĩ ngatho cianyu na wendo wanyu nĩ macikenereire, na koguo makoiga Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa ciĩko icio mũrekire. Hena kandi tũtũmĩirwo twĩ kanitha wa ACK St. John's Mwĩmuto nĩ family ya Mr. and Mrs. Pastor Arthur Ndung'u wa Gaca na organizing committee marayatwĩta thĩinĩ wa fundraising ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Church Hall mweri 7 June, ya kũngania mbeca cia mwana wao Leonard Wagaca ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo Kĩjambi Hospital thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa agĩire. Tũkerwo atĩ so far nĩagĩte na surgery 4 na koguo nĩetereire ya 5 mweri wa June, na nĩ marendwo monganie ta 1.5 million, koguo makoiga ũnyitanĩri wanyu nĩ magakaũkenerera. Hena ngatho ciũkĩte kũrĩ kanitha wa ACK St. John's Mwĩmuto, amũkĩrai ngeithi cia mwathani witũ Jesu Kristo. Ithuĩ family ya mũtigaire Shadrack Gĩthĩnji hamwe na committee nĩ tũkũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na macakaya na mathiko ma James Gĩthĩnji wa Kezia. Ngai wa muoyo amũrathime na akĩrĩrie kũmwĩkaga wega. Kĩmenyithia gĩkĩ gĩũkĩte kuma kũrĩ Josia K. Gĩthĩnji handũ-inĩ ha family. Hena kĩmenyithia gĩgũkuo nĩ tũratangatha gĩkuo kĩa Florence Muthoni Karanja kwao nĩ Kĩbĩcĩkũ hakuhĩ na Mũsamaria Mwema Home, kĩrĩa kĩonekire mweri 20 ũyũ wa 5 thutha wa ndwari. Mathiko nĩ Friday mweri 29 ũyũ wa 5 kuma thaa 5. Mwathani amũrathime mũkĩharĩria gũka ũmũthĩ twĩna gĩthomo kĩa macakaya. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ tũreheirwo kũrĩ kanitha wa ACK St. John's Mwĩmuto, amũkĩrai ngatho cia mwathani. Ithuĩ family ya mũtigaire William Gathũngũ nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa John Kĩbiko wa Mbui kĩrĩa kĩronekanire kumana na mũtino wa barabara Western Bypass. Kwao nĩ Kĩbiko Ithanga hakuhĩ na William Gathũngũ School. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Kĩbiko Ithanga ũmũthĩ kuma thaa 9 cia mũthenya. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Kĩmenyithia gĩkĩ gĩũkĩte through Samuel Mũngai Gathũngũ handũ-inĩ ha family. Mau nĩmo manĩrĩri marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime.
Mũtungatĩri nĩ ngũhoya Chiaredi wakwa yahe ũndũ akũriganĩrwo nĩ kuga oige ndagĩka ĩno tondũ anjĩra njuge ndahota gũtondoira. Thank you mũtungatĩri. Ndĩrenda kũmũmenyithia kũmũririkania inyuothe. Sunday nĩ twagwetirie ũhoro wa harambĩ itũ ya Sunday ĩno ĩroka. Na rĩu no Sunday ĩno tũrĩ, rĩu nĩ Sunday ĩno. Mwisho wa mweri mũgatũnyitĩrĩra nĩguo tũhotage kũina wega tondũ gwĩ tũndũ tũmwe tũtekĩte nĩ ũndũ wa lack of finances na nĩ tũtuagĩrwo ma-quotas. Please mũgatũnyita mbaru. Nĩ mũgeka ũguo ma please. Ndamũthaitha. God bless you. Tabitha hena ndũmĩrĩrie nayo na rĩu arandeheire ndĩramwĩra nĩwe ekũmĩneana tondũ nĩwe ũraiguire first hand ta mĩheane. Mũrĩega Kristiano. Bwana asifiwe. Rĩu twerwo guoya tũkaiga thĩ. We twogoka narua ũhiũhĩte. Rĩu niĩ wakwa nĩ mũnini mũno. Nĩ ndĩrathiĩte nĩ tũkoretwo twĩna mũkwaya witũ wĩtagwo Eunice wa Irimũ wa Ngarama kana nyina wa Mase. Nĩ mũmũĩ ainaga alto. Nĩ akoretwo akomete KU Rifaro na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũmuona, ona mũtungatĩri nĩ akoretwo agĩthiĩ kũmuona na nĩ erĩga kũnjĩra njokerie mũtungatĩri ngatho akanjĩra ndamũrekereirie. Rĩu ira nĩ arahũrire thimũ we mwene aroiga njokerie mũtungatĩri ngatho na ndĩmwĩre ndamũrekereirie na njokerie akristiano othe ngatho ndĩmere nĩ akenete mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wanyu. Nĩ mũkoretwo mũkĩmuona arĩa mahotete na nĩ mũmũhoeire na arĩa o thibitarĩ na nĩ aroigire ndĩmũcokerie ngatho mũno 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 itangĩmenyekana ũrĩa itariĩ. Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na kũmũhoera na no arathondekwo na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Bwana awabariki sana. Thank you so much. Ndugu watiki. No kuga rĩtwa. Tũgĩkũĩ gũtakĩrĩ na ageni. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Rũgamai. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa kũrĩkia. Ũndongo ye mwathani Jesu ndĩmũge iwerũ-inĩ ndĩmũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ ũnia ngoro yakwa ũnia ngoro yakwa. Tũtongorie mwathani na hinya waku mũnene rĩu tũkiumagara tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku ndathime tũgĩthiĩ mwathani twahoya ũtũtongorie na hinya waku mũnene. Na nĩ twahoya ithe witũ wa igũrũ atĩ ũguo watwarĩria ciugo icio watwĩra Ngai tũkorwo twĩ na hinya mũnene mwathani wa gũkũrutĩra wĩra watwĩta tũgaitĩka watũtũma tũgathiĩ watũkania tũkaigua Ngai ona ningĩ watũtara tũkoya mataro macio. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai ũtũhe wega waku mũingĩ ũtũikũrũkĩrie roho waku mũtheru o toguo waikũrũkĩirie arutwo nĩgetha tũgatiga kũgonderera ũhoro-inĩ wa gũgũtungatĩra. Ningĩ mwathani ũtũteithie nĩgetha tũgakorwo tũrũgamĩte na tũtuĩte matua marĩa mega tũtigakorwo tũrĩ araru na tũrĩ ahiũ no tũkorwo ithe witũ wa igũrũ tũikarĩte ta ũrĩa ũngĩenda tũikare. Nĩ twagũthaitha mũno ũtũigue twĩ ciana ciaku Ngai na wendo witũ nĩ atĩ tũgwathĩkagĩre. Na rĩu mwathani ũguo tũkwenda kumagara rĩu twahoya guoko gwaku kwĩ hinya ũikare ũtũrũmĩtie nakuo Ngai. Nĩ twahoya mwathani ũtũiguĩrĩre tha
nĩ twahoya ithe witũ mwega ũtũhũthĩrie maũndũ marĩa mekuo ma mũtũrĩre ũyũ. Nĩ twahoya ũtũririkane Ngai mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, ma biacara, ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka. Mwathani twahoya o mũndũ arogĩa na umithio maũndũ-inĩ marĩa ekaga ma o mũthenya Ngai. Na nĩ twahoya Mwathani ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tondũ nĩguo ũtwĩrĩte atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Nake Shaitani kũrĩa angĩgerera nĩgetha oke atwagithie hinya na atwagithie riri, nĩ twakũma na twaregana na mĩbango yake yothe thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ. Na kwoguo Mwathani kĩrathimo gĩaku nĩkĩo twaria, kĩrathimo gĩaku gĩtũtongorie gĩtume thutha, gĩtũthiĩ mwena na mwena, kĩrathimo gĩaku gĩtũtuangĩre mĩnyororo yothe ya nduma, kĩrathimo gĩaku gĩtwarĩrie ũtheri waku Ngai, nĩgetha tũtikanae kuona nduma mbere itũ. Nĩ twahoya Mwathani ona ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ũtũrathimĩre guo Ngai, na makĩria nĩ tũkwambararia mũtongoria witũ President Ruto, ithe witũ wa igũrũ, twahoya nĩ tondũ wake, nĩgetha Mwathani ũmũhe wega waku, nĩ tondũ ũngĩmũhe wega waku mũingĩ nĩ egũtongoria bũrũri Ngai o ta ũrĩa ũngĩenda, na andũ aku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani nĩ mekũhũthĩrwo nĩ ũhoro wa mũtũrĩre. Na kwoguo nĩ twamũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũthamake ngoro-inĩ yake, ona ũthamake thĩinĩ wa meciria make, ona andũ arĩa othe mararutithania wĩra hamwe nao Mwathani twamahoera wĩtĩkĩre kũmahũthĩra kũrehe ũgoci wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Rĩu ningĩ Mwathani kwĩna maũndũ maumĩrĩte Mwathani magũkorwo atĩ ciana nĩ iretererwo thĩinĩ wa mĩciĩ gĩti-inĩ, ikahijakwo na igatwarwo kũndũ wa kũherithio kana ona kũndũ tũtiramenya nĩ kũ Ngai. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twakũma gĩko kĩu, nĩ twakũma gĩko kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoya ũgitĩri thĩinĩ wa mĩrango itũ ya mĩciĩ, ũgitĩri wa ciana thĩinĩ wa barabara, ũgitĩri wa ciana thĩinĩ wa macukuru, na nĩ twahoya twauga Ngai atĩ ciana citũ itikũiywo, ciana citũ itikũnyarirwo, ciana citũ itikũragwo, ciana citũ itikũrutwo magongona. Nĩ twahoya Mwathani andũ acio merutĩte magakorwo magĩka gĩko kĩu kĩũru, Mwathani nĩ twaregana nao na nĩ twarega roho ũcio wao na twaũhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya Mwathani marohĩngĩcanĩrwo nĩ ũhoro ũcio, ũrotuĩka nĩ wa marema biũ, na Mwathani ũrogarũra meciria mao na ngoro ciao, nĩgetha manjie gwĩkaga maũndũ marĩa mega, nĩ tondũ mweri ũyũ Ngai tũkoretwo tũkiuga kaũndũ kamwe kega mũndũ aneka gatikariganĩra. Kwoguo onacio Ngai Mwathani mahe maũndũ mangĩ ma kũruta marĩa mega. Ningĩ Ngai nĩ twahoya nĩ tondũ nĩ tũiguĩte kamugio ũhoro wa mũrimũ wa Ebola. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twakũma mũrimũ ũcio, nĩ twaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ twauga Ngai ithuĩ tũtikũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio, na nĩ twahoya Ngai tũhithe ithagu-inĩ rĩaku, twetobokia thakame-inĩ ya Kristo, nĩgetha thakame ĩyo ĩtũkũmĩre mĩrimũ yothe. Rĩu Mwathani onacio aitũ marwarĩte, ũcio ũretwo wa irimũ Mwathani mũririkane no mũhutie gĩtanda-inĩ kĩu gĩa thibitarĩ. Maũndũ macio Ngai akoretwo agĩtritwo na agatritwo ihinda iraihu mũno thibitarĩ, gũkagĩa na mbirũ nene. Mwathani nĩ twahoya mũiguĩrĩre tha Ngai, ũkĩrĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, Mwathani ũngĩkĩmũhutia na ũcoke ũmũhonie, no mũrute gĩtanda-inĩ kĩu gĩa kũrwara. Mwathani twahoya o toguo aratũririkana, na ithuĩ noguo twamũririkana. Twahoya Mwathani mũiguĩrĩre tha. Kwĩna andũ angĩ onao makomete thibitarĩ, kwĩna Simon Basu ũkomete Kenyatta Hospital,
agakoma kuo na agacoka akauma ningĩ agacoka kuo rĩngĩ, ona nĩ akoretwo agĩtonya ICU na akauma. Mwathani nĩ twatũma hinya wa ũhonania thĩinĩ wa wodi ĩyo akomete na gĩtanda kĩu Ngai, o ta ũrĩa wacereire ũrĩa waikarĩte kĩbarĩ-inĩ gĩake mĩaka 38, ona ũcio Ngai twahoya cera kuo rĩu Ngai, cera kuo rĩu Ngai, no uge kiugo kĩmwe nĩgetha acokererwo nĩ kũhona gwake. Onake nurse wa Mwathani ng'ang'a ũcio wĩ thibitarĩ kũrĩa Gĩkũyũ, Jehova Ngai onake nĩ twamũtũmĩra ũhonia waku. Twahoya Mwathani ũcere thĩinĩ wa ngoro ya nurse na meciria make, na Mwathani twahoya maũndũ marĩa matigarĩrĩte mahatĩte ithe witũ wa igũrũ ũrotuĩka wa gũcera na njĩra nene, na ũharũrũkie kĩrathimo kĩu kĩa ũhonia ona ũhoro wake wa kuma kũu. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũthaitha ũtũigue ihoya rĩrĩ tũrakũhoya. Kwĩna andũ angĩ aitũ Mwathani marwarĩte mũno, amwe me mĩciĩ nĩ ũndũ wa accident, amwe Mwathani me mĩciĩ nĩ ũndũ wa kũrwara. O mũndũ Ngai mahutie na guoko gwaku gwatha, tũririkane Ngai no tũhonie mĩrimũ ĩno. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa Mwathani ningĩ maretwo makerwo mena mĩrimũ ya cancer, Mwathani nĩ twamĩrega, nĩ twamĩkũma, nĩ twamĩnina hinya. Ugĩte kiugo gitũ kĩmwe Ngai nĩ kĩrĩgarũrania maũndũ. Mwathani ugĩte twaria na wĩtĩkio mũnini nĩ tũrĩraga irĩma ciume na igathiĩ gwĩitĩrĩra iria-inĩ. Jehova Ngai nĩ twaria against this cancer disease in the name of Jesus. Mwathani twahoya arĩa itũ Mwathani affected, twahoya kũhona, twahoya kũhona Ngai, tũiguĩrĩre tha, no tũhonie, no twĩke wega. Na arĩa angĩ othe Mwathani mena ihoya, o mũndũ ihoya rĩrĩa enayo rĩrĩa arũgamĩtie Ngai, tũiguĩra mahoya maya Ngai, no tũhingĩrie. Nĩ tũĩ nĩ ũtwendete, nĩ tũĩ ndũngĩtũrekereria gwĩ Saitani thũ itũ, nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũgũtũhatũra, nĩ ũgũtũrathima, nĩ ũgũtwĩka wega. Ona arĩa Mwathani ũtũrathimĩte twacokia ngatho, ciamũkĩre Ngai, nĩ ũtwĩkĩte wega, na nĩ tũĩ no ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga o makĩria Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu nĩkĩo twahoya ona twetĩkia. Rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwene hinya wothe, nĩgetha mũtongorie, nĩgetha mũmũrĩkĩre njĩra cianyu ciothe, nĩgetha amũiguagĩre tha, nĩgetha amũrathimage na irathimo ciake cia igũrũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu, ona gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ inyuothe hamwe na andũ anyu kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũho, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩ rĩu na wega mũgatungatĩre Ngai. Andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ, ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu, ikwa Ngai tũgũthiĩ, tũinũke kũu igũrũ, tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio, mũtikĩamũkĩrieni kĩrĩndĩ kĩa Mwathani, mũgatũũra na Jesũ.